Riri ciiko cia uhaguku wa ugitiri ithiite na mbere kuonekana mĩena ĩtiganĩte ya rũgongo rwa bũrũri kumana na tharĩko ito cia Al-Shabab. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari rũgongo rwa bũrũri Mohamud Saleh nĩanyitĩtie thing'a mĩhang'o ya gwethana na arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria ito icio. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Wajir, Saleh oigĩte arĩa marekũĩrwo gũkorwo makinyitanĩra na ito cia Al-Shabab nĩmagĩrĩirwo gũkorwo makĩneana mbere ya thirikari ĩmoere ikinya. You must synchronize strategies of your security operations. Instead of just reacting, you must be proactive. Kulerikana na acio arĩa nĩ Ali Mohamed Osman, Abdrashid Ibrahim na Yusuf Hassan kuma rũrĩrĩ rwa Degodia makoretwo magĩthiũrũrũkana kuoya mbeũ njĩthĩ kũmaingĩria mawĩra-inĩ ma itoi. Now the target now is installations, communication equipment, trying to cut off transport on the road, main highway, and trying to paralyze even the economy, you know, because when there is no communication, when there is no more road to be used, it's very, very dangerous. Akiaria na kamiti ya ugitiri sub-county-inĩ ya Wajir, Saleh oigĩte nĩ gĩconoko kuona gĩcigo kĩu nĩkĩagĩte ũthii wa na mbere kumana na ũhotomu wa ugitiri. Ukilala, ukiamuka, ukifanya nini, hata ukienda off kidogo siku tatu, unapata simu to security. What is this? I'm sure you have the same problem as well. Yeah. When the rest of Kenya is talking about development, use of county funds, use of CDF, use of equalization fund, and investments. No, this time, we're talking about Al-Shabaab all the time. Saleh akoretwo arĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithano kũrora ũrĩa thirikari ĩngĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.